Wakanyoro meko haranira gwa sister yake. Wakanyoro. Mara ni Wakanyoro muthuri na mutumia. Ni maraharanire riu kwa mutumia wake. Wakanyoro muthuri na mutumia muthuri na mutumia riu ri marathi kuharanira gwa sister ya mutumia wake. Yes. Na niki marorania mari ugeni. Kurekire oguo magibanga thabari. Wakanyoro ri maimite murimo wana guko Nyandarua. Magibanga thabari. Mabanga thabari ri moka Nairobi haha Westland. Sister ya sister yake ri mutumia ru Wakanyoro ri mamu Wakanyoro ri sister yake ikara Westland ni mundu ina tuindo. Magibanga thabari makiraria thabari ni megwika atia ni meguka Nairobi na magibanga thabari magiuka mokire Sunday Sunday no rathirire sana thabari andu ingi kuma na kuoguo magiuka Nairobi ri moka Sunday to Saturday no akiona andu ingi Nairobi ringi makoragwo ringi tuhepi angi me mawira ini maimagira curu ore mebangite moke Sunday na makinya kiroko macoke matinde macomoke hwaini moke na mainukio muthenya ucio na ni wega gwicerera andu na makimatha to nukutiri mundu kiuma ugikiuma gicagi oke tauni atekuiria kanyamu makuga atuma twaru mathibinaji uguo na koko na bebe ni ikuagwo leu ri magikinya Westland uhoro andu kiri hau ni mararuye bara kou makiurania ki Wakanyoro ri akinya ri akinyire aragega akinya Westland akinya gwa sister yake aroni indo atariona kuingira uguo kindu kia mbere aratungwo ni kasuku tutrisia kasuku agikaria atungirwo ni kasuku kindu kia mbere barahurira Kanyoro thimu aramwira Kanyoro gwa tata guo ri gukomera ndutura iraria mwete ndutura cia githaka makaiga guku nyumba na iraheo irio ta mundu ndaiga kaundu ikacokera none njuga ruka sku akaira kaundu mene gacokagira arauga atumiro tareke njigirira kamongori aha woigwe arauga atumiro karahuga karacokera ni waigua muthenya nake ri ndararia niagegire muthenya niagegire piu haya mathe mamu Wakanyoro ri aratwarwo kioro utwaro kioro ri arakora mbathi tabu ezi ni muharatu wakwera wakwera ng'ombe ma akirigo akeigwo nyumba niki aroria sister yake atiri ngai ukamothire wega atia uri mwana twakwera ng'ombe mai wigite guku arero ngai arero wasage wa ino ri itagwo mbathi tabu ngakimenyera ko ino mundu ethambaga atia ino mundu aruta nguo ikahinguriro waria ugaikara hau wega uhorerete ndogekirwo karwimbo na waini ukanyuaga haya arorange nyumba arakora nginya rukwina thamaki ciru cia ndagio cia kugemio riu kindu kiragemirie kiramakirie Wakanyoro ri kuria rogongo kwiheho guku araikarire giti gugaikarira oguo kirahutio handu kiramutamburukia maguru maratamburuka arang'ara karisi cietagwo rikiraina kiracoka kiria kirorugari mamu Wakanyoro aramenya guku nyumite Wakanyoro witurire guku na darainukaga aracoka riu nake ri aruta nguo akinya tauni ya gwekagwo ri ni hego slippers irahirwo ri ni ithotho wa mundu maguru makinya amenya acokete rugongo maheni arohoririe muthuri wake hau aramohorie live riu nakimenya Wakanyoro ri nguonaga atiriri we ucoke na mucie ni ndona atiriri ndona njenjie mbao neke nie ni ngurara na ndauma arare matigocirite marare Wakanyoro bikumate aza ndungika uguo abikumate mundu akiragia mutumia yake kurara kwa mwari wa nyina nawe muthuri mugima ona nitukirigaino na nitwaritie sister mora maitu eregete gwakwa ngeo kuria Kanyoro agikuruma 1992 nona Kanyoro kire kuhikania ucoke jadi kuikira kwa mwari wa maitu we to nithia Kanyoro uga ningikura tige kurara muthuri arathi kumuhingahingira ritho sister yake aroka aramuria uyu sister ya mutumia mamu Wakanyoro kareke mwake mbia gwicokanĩria katari toyu baba Wakanyoro haha we ruona muthuri mugima akigiria mutumia yake gukoma kwa mwari wa nyina
mundu uga ni endete mundu Rafa kanyora muhingira ritho tio tire gukihinga ritho hau ta ndundu uraiga igere tharu ate ta ndundu guku ni kwa marwa mitoro ni ndirarara ora ndu mangikigwa na kugicagia ati uranegenera guku ati to ndarara ko marwa maituri mangigukuwa atia kaino utanahiki utaikaraga wi wiki waigua te mwana rathi gukimira irio ndari na ngengera arira ngengera arira kuu muci ucio kindu kiria kirarira kundu kuu no ng'ombe ndina formula ya kuhe irio ona ikenda guikara kwa sister yakwa njikare wiki tukena nayo twendani na wina miaka 30 na wikaraga urio wiki no yangagie tarume ari angi ningo no kiuma guku kuinuka uhuti wi muhonu na woherwe irio no enda gukua ni nduka kumbia kunjaka ya ngorofa nie ni ndukugia nditurire nie kurugu mundu okira kurugu ndaigua nginya karera uria gekiaga guku ndiramenya kuruci mundu agaokirio ni nyoni indewe likiraina-ini etamburukitie wainuka ugokirio ni magogo ona cia manu wa kanitha ngĩigua atĩ ũranegena tondũ mũtumia kũrĩ arara kwa mwarĩ wa nyina rĩ angĩgũkua atĩa mũthuri mũgima kũrara kĩrĩ kũiya akĩrĩ kũhũra ndahũra mũndũ kana ndoragana no ngĩoneka ũkĩruta wĩra kanitha hau ũkĩgiria mũtumia aku akome kwa mwarĩ wa nyina rĩu kwĩna ũrugarĩ nginya nĩ ndutire urara arabu arutĩte urara rĩu agacoka kaheo rĩrĩ nona he nyamũ cio cia gwĩthamba ĩgakorwo kĩhana rĩrĩ ĩkorwo kĩhana kirobu kiu kiarahetwo giki kiragirwo ha njohero gacokanĩrio gacoka ũkohera njohero agacoka kaheo rĩu tũnyata tũtũ tũikaraga nyũmba na agacoka rĩu tũslippers tũu na mwene wakaigĩrĩrwo kajuici ndangiuma kũu ũcio ndangiuma kũu angĩcoka rũgongo waigua rĩ okorwo ng'ombe nĩ ciona tarĩ cia mwana rĩ gĩthiĩ itanukĩre mahuti nĩ ũkũihe ũganĩmera gũkũ tũĩ kwa mwarĩ wa nyina ũgwĩka atĩa nĩ atĩa gwĩka ta ngũtha citakuona nĩ ũhũraga ndũkũthe ngũkwĩrĩra gũkũ na nyinũke ngũtha ũrenda kũhũrĩra mbere ya sister yakwa ngũtha one ũrĩa ũkorwo wĩ mũru akũgane ũmũthĩ mũrũi njorua wataiku ũndũ ũngĩmuona haha nĩ kũinũka ũkũinũka ũthiĩ nawe gwĩ sister yaku kaema maraharanĩire kũu ĩ no mũthee ndagĩka mũico rĩ yambindirwo ainũke sister mũtumia wake ndarĩima kũu aca kũringana na maica mau ndaigua mamũkora kũu rĩ nĩ egũikaranga kũrĩa heho aikaranga rĩu arahũrĩirwo thimũ nawe tio tindo kĩhũrĩra thimũ nĩtaingĩra mwana-inĩ wa ng'ombe gwĩthamba nĩ marutambu nĩ thangĩenda na mote maĩ